Mathainĩ ma rũcinĩ mũkawa-inĩ wa Golden Palm taũni-inĩ ya Keno nĩkuo arũmĩrĩri a mũmbunge wa Kandara Alice Wahome mekwĩyumĩrĩtie kũheana mũrũgamo wao wa kũnyita mbaru mũmbunge wao ũrĩa ũkoretwo agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ mĩario yake kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Alice araririe ũhoro wa economy, tũngĩgacĩrithia atĩa kĩrĩa kĩngĩingĩra mĩhuko itũ. Aracoka araria ũhoro wa freedom of speech and free expression. Tena ũrona haha tuma na kĩcanga kĩngĩ haha ndio kwĩyaria na kuga na ithuĩ mĩrũgamo itũ. No akorwo arĩ mahĩtia manene mũno Vic, angĩkorwo tũtingĩhota uphold freedoms icio na nĩcio Uhuru nĩcio Mheshimiwa Alice aririe nginya kũrĩa mathiko-inĩ ma Rũbia. No thutha wao kwambĩrĩria kwaranĩria na andĩki a mohoro, Nderitu Waihũra korwo wetĩkĩra gĩkundi kĩngĩ kĩa Nyanake kĩyumĩria na gũthararia gĩikaro gĩkĩ na mambĩrĩria gũikanĩria ciugo. Kĩama kĩa Jubilee gĩtirĩ democracy ena haki ya gũthii kĩama kĩngĩ no gũthiaga kũruma mũthamaki wa bũrũri kĩroko thĩinĩ wa Mũrang'a nĩtwaraga. Gĩkundi gĩkĩ gĩkiuga nĩ nginyagia mũtongoria wa bũrũri aheo gĩtĩo na kũmenereria mũmbunge ti Alice, makiuga akoretwo arĩ mũrũmĩrĩri mũnene wa mũnini wa President William Ruto. Handũ ona hamwe mũcemanio ona ũmwe bieti mathiko bieti mĩcemanio ya cibũ bieti kanitha bieti mĩcemanio ya andũ a mohoro rĩtwa rĩa Uhuru rĩgwetagwo na mũgarũ njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire tũrĩtĩkagĩria mũcemanio ũrĩthiragĩra hau. Onao andĩki a mohoro mekorire hatĩka-inĩ thutha wao kũgirio kũhe mweke gĩkundi o gĩothe. Ũrĩa tũrauga mwena wa andĩki a mohoro mwandĩkage maũndũ marĩa factual, tũtigwĩtĩkĩra mũhũthĩrwo gũtwara propaganda. Ta rĩu ũcio akugaga atĩ Uhuru wa Kenyatta athiĩ arehe registration ta mũrutani wa thoma katiba akamwĩra wĩra wa kũrehe mawatho nĩ wa ambunge. Alice nĩ athiĩ atware mawatho mbunge mahĩtũke atwarĩre Uhuru aregage gũcaina atwĩrage Uhuru nĩ aregire gũcaina. No tũtigwĩtĩkĩra mwandĩki wa mohoro ahũthĩrwo gũtwarithia ndereti cia maheni. Ona gũkĩrĩ ũguo, arũmĩrĩri a mũmbunge ti Alice nĩ mamũteteire na kuga gũtirĩ ciugo o ciothe aririe cia kwagĩra mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo, no ĩndĩ ũcio nĩguo mũrũgamo wa aikari a Kandara. Ndenda gũkwĩra ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ kũrĩa macinani kũrĩa mĩkawa-inĩ athuri makĩaria marauga atĩ nĩ maraigua ũguo Alice arera mũthamaki wa bũrũri ti ũru na nĩ ũndũ ũrakenia andũ tondũ nĩ arambĩrĩirie debate ĩngĩkenia andũ. Ĩno nĩ mbara ya kĩũteti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2020. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno, kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.